Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Njathaini, iria itongoragio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria, ni marakunyita ugeni igongona-ini ria Monthly Prayer Service. Yenere mama yanoro mamosia reba sheka makayantoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagereire. Ngai agutigithukania na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukania na gothe na araguri othe ona thingia ithitu. Igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Marurui. We Ngai uyoirwo ni tha, we Ngai uyoirwo ni utugi. Aya makomete mathibitari mieri miingi, makoretwo mari mathibitari-ini maya muthenya no tuku. Andu ao nginya ni magite mwihoko. Ngagutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, ngetekia we ni wihonanagia. Johana wa mbere 5 kwambiriria kamuhari ka 15. Angikorwo ni tuwi nama ati ni atuiguaga riria twamuhoya, ni tukioi ati ni atuheaga kiria giothe twamuhoya. Mutuagi wa minyororo, turute mafufa-ini ma mathire, turute mafufa-ini ma maroni, turute mioho-ini na mihindo-ini, tuanga mihindo ino etuohete, turute kioho-ini kia mathire ni tondu wa tha ciaku. Ni ugoka ucemanie na hinya wa Ngai. Nditwakwambararia muno Ngai wa iguru. Confirm kiugo giki ni tondu wi Ngai, nigetha kirindi giki kigie na mwihoko wa kumenya we niwe uthuraga andu aku na we niwe wamuraga andu aria mari aku. Ndarathima mawira mao, ndarathima wira wa moko mao, ndarathima mawira ma moko mao, ndaramarathimira migunda, ndatwitiria migunda na mavuroti ma kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Ririkana ni mahoya ma o mweri nimo Monthly Prayers maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa niguo June, kwambiriria thaa 2 cia rucini. Tuteithure moko-ini ma andu aria aganu na moka itindo-ini citu, tondu no megutuma thutha na megutukora maine rwimbo ruotoria manerere moigio nao ni moimbura na ni moiga Jesu ni mwathani. Ndametirio tugi waku wega waku Ngai, wi utheremagie theremia andu aku, wi uthegeiaga thegeia andu aku, wi utugagiria tugiria andu aku, wi uririkanaga ririkana andu aku. Muhumbani wa riri nowe, humba andu aku riri ni tondu wa tugi waku. Inyuothe muri anyite ugeni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwiroreri wa Theophilus TV, uhoro mwega riu wi haha. Turakurehera Theophilus FM online handu ohothe haria uri. Na riu no hote kwamukira Theophilus FM na njira huthu kugerera thimu yaku ona kana laptop yaku. Hihinya Google na wandikiritwo Theophilus FM na nigukurehera rurenda rwa Zeno app na uhote kwamukira tafarira citu ciothe na kiugo kia Ngai imwe kwa imwe. Theophilus FM, Murata wa Ngai. Murata wa Ngai.
mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mumenye na ngoro atĩ kĩgongona nĩkĩo kĩrutaga andũ arĩa nene na arĩa nini ũkombo-inĩ wa mehia na gĩakagwo bũrũri-inĩ wĩkĩrĩkanĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mũthĩnjĩri ũrĩa watũire bũrũri wa Kanani nĩwe waũrathimire na akĩwamũra. Iburahĩmu akĩrwo nĩ Jehova thiagake ithĩnjĩro kũu thĩ ĩyo yarĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa Jakubu atũire kwa Labani nĩerirwo nĩ Ngai ambate Betheli harĩa etĩire, akiuga we nĩegwakĩra Jehova gĩthĩnjĩro, akĩhanda igana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona
rĩa gĩconorithia Jerusalemu itũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12 Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa meho na arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire Theophilus TV mũrata wa Ngai. Theophilus Church Njathainĩ ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Archbishop John Gĩthirĩ na Bishop Rachel Wakuria nĩ marakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa monthly prayer service. Yenere mama ya ndoro momosia reba sheka makaya ntoro momozia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogũtigithũkania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agũtigithũkania na magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ngai agũtigithũkanie na agothe na aragũri othe ona thingia ithitũ. Igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathainĩ Ngomongo Marũrũi. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩ wĩhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 15
Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma maroni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ, tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, turute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩ twakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku, na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers, marĩa magakorwo Friday ya tarĩki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maina rwĩmbo ruotoria, manĩrĩre moige onao nĩ moimbũra, na nĩ moiga Jesu nĩ Mwathani. Ndametirio tugi waku wega waku Ngai, we ũtheremagia theremia andũ aku, we ũthegeiaga thegeia andũ aku, we ũtũgagĩria tũgĩria andũ aku, we ũririkanaga ririkana andũ aku. Mũhumbani wa riri nowe, humba andũ aku riri nĩ tondũ wa ũtugi waku. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Hallelujah, hallelujah. Tugacokia ngatho muno muthenya wa umuthi ni undu wa kanya gaka Ngai atuhe rucini rwa umuthi, nigetha tuomane hamwe thiini wa tabarira ya thigari cia Jehova. Karibu haria hothe uri, na nigetha tutuke akunyitanira hamwe na tuigue Ngai uria atubangire muthenya wa umuthi, ni tondu ni Ngai mwega, ni tondu ni Ngai mwihokeku, na ni Ngai muiguatha. Tukamucokeria Ngai ngatho ni tondu twirigaine o kiumia kihituku, na riu giki ni kiumia kingi, na ni atumenyereire na agatugitira na agatũrĩithia wega. Ona ni ndirehoka we haria othe uri, haria uratwirorera Ngai ni agwikite wega, ni akumenyereire, ni akugitĩire, na ni njui no aguthii na mbere na gwika maundu mega na motugi. Ni thiini wa tabarĩra ya thigari cia Jehova nyitĩrĩire handũ-inĩ ha Bishop Dan wa kuria Nakuru County, na tuika wa kugaithika haria hothe ari. Ngai amwike maundu mega na motugi. Na ndire wiki muthenya wa umuthi twina Pastor Maina wa kuria Theophilus Thika, na Ngai ni mwega na ni mwihokeku, na ni njui ni tuguthii na mbere wega o ria roho wa Ngai egututeithia, ni tondu ni mwihokeku na ni tondu ni muiguatha. Tukwambiriria na ihoya na nigetha tucoke tuthii na mbere, na ni nguria Pastor Maina tutongorie na ihoya, na ni njui Ngai ni egutwika maundu mega. Karibu sana Pastor Maina. Asante. Ndungata ya Ngai ni ngucokeria Ngai ngatho ni tondu ni mwega na ni mwihokeku, ona gutuma tucikorwo turi thigari-ini cia Jehova muthenya wa umuthi, ni guoko kwa Ngai kurutite wira. Ingikwira nawe mwiroreri wa Theophilus TV o haria uri, ingenda kamweke gaka tukahe Ngai nigetha tucokerie Ngai witu ngatho, na ni ndĩretĩkia atĩ gĩtũmi gĩa tũke Ngai ndarĩ agomithania andũ ake o ũguo tũhũ ataharĩrĩirie ũrĩa ekwaranĩria nao. Ũguo nĩ ngwenda tũhoe
nigetha twitikirie presence ya Ngai gukorwo ri hamwe na ithuĩ nawe harĩ ũrĩ ingĩkũria witikire tuhoe reke tuhoe tũgũtĩa mũno Mwathani nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ũtwendete tondũ we Ngai ũtwĩciragia meciria mega ndũrĩ hĩndĩ ũtwĩciragia meciria ma ũru ona hĩndĩ ĩrĩa ũru watũgũmĩra na watũkora we meciria maku igũrũ rĩtwĩgie nĩ ma wega ndagũtĩa na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ tiga nĩ tha ciaku Ngai wa matu-inĩ ona haha tũrĩ tũtingĩrĩ nĩ ngũtĩa rĩtwa rĩaku ona nĩ tondũ wa TV na Theophilus Ngai wa matu-inĩ nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ wĩra mũnene ũrutĩtwo nĩ ndungata ciaku Archbishop John Githiri na Bishop Lecho Ngai wa matu-inĩ ndigagũcokeria ngatho ona nĩ tondũ wa ndungata ciaku iria mũthĩnjĩri mũnene ũthiĩte ũkĩhũthagĩra kinyagia hau hakinyĩte amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani ithe witũ we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo tene na tene nĩwe tũrehoka nĩgetha wĩtĩkĩre mũthĩnjĩri mũnene gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ũgĩkorwo ũrĩ ũndũ wa tũhũ gũka studio mũthĩnjĩri mũnene ithe witũ ũtarĩ hamwe na ithuĩ tũngĩrehe o inegene na sarakazi no rĩrĩa Ngai wa matu-inĩ ũngĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ ithe witũ nĩ gũtũteithia nĩ tondũ gũtũrarĩria na kiugo kĩrĩa gĩkũhutia ngoro citũ na gĩa kũhutia ngoro ya mũthikĩrĩria witũ na mwĩroreri witũ mũthĩnjĩri mũnene o harĩa othe marĩ online marĩ Roko TV ona mũthĩnjĩri mũnene marĩ thĩ cia nanja ona arĩa marĩ kwao mĩciĩ Ngai wa matu-inĩ ndahoya kĩrathimo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩambanĩrĩria thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ ndetia kĩrathimo ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũtheria meciria maitũ ngoro citũ na maroho maitũ nĩgetha baba mwega tũtuĩke gwĩtĩkĩrĩka nĩwe ndatherithia studio na Mwathani ndamĩamũra na ndamĩtua kĩgongona gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ thakame ya Jesu Kristo nĩyo ndaminjaminja kuo nĩgetha ĩtherie na ĩtharũrie wĩra wothe wa mũcukani rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo na nĩ mũthĩnjĩri mũnene kĩrĩa gĩothe kĩngĩiya concentration ya mwĩroreri witũ mũthenya wa ũmũthĩ kahinda gaka kanini ũgũkorwo ũtũhete mũthĩnjĩri mũnene ndaruma roho ũcio rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo rora ngoro ĩinamĩte rora wĩna mũcayo rora wĩna mathĩna rora hatĩkĩtwo gakinyio mũico mũthenya wa ũmũthĩ mũthĩnjĩri mũnene ndakũhoya wĩtĩkĩre kwaranĩria nake reke kiugo gĩaku ithe witũ kĩrĩa kĩrĩ muoyo gĩtuĩke gĩa kũmwarĩria nĩgetha ngoro ĩyo inamũke nĩgetha ũcio rwarĩte ahone nĩgetha ũcio agĩte mwĩhoko agĩe na mwĩhoko na rĩo rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo nĩ ndagũtĩĩa nĩ ndakũnenehia Mwathani nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe ngumo na ũgoci nĩ ciaku rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe Mũriũ na Roho Mũtheru tũhana twetĩkia amen and amen. Karibu sana nĩ tabarĩra ya thigari cia Jehova njĩtagwo Bishop Caro ndungataga thĩinĩ wa Machakos County thĩinĩ wa itũra rĩa Jos Kamtalia karibu sana na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtwĩka maũndũ mega Ngai nĩ wa magegania na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũcemania na mabataro maku o toguo twahoerwo ngoro yothe inamĩte Ngai nĩ akũmĩinamũra nĩ tondũ Ngai nĩ mwega na nĩ mũtugi Bishop wa kũrĩa Thika region thirĩ na ũru na thayũ na Jesu nĩ akoretwo mwega mũno nĩguo ndũgũ itũ nake ĩrathiĩ ĩkĩmataga amen rĩu nĩ ndĩrona ĩnenehete gũkĩra ũrĩa ĩrarĩ ira nĩ tondũ ũmũthĩ ndĩna grace njerũ ĩrĩa Mwathani anjerũhĩirie nĩguo ona kũndehe Theophilus TV kĩbindi-inĩ gĩkĩ gĩa thigari cia Jehova getha twaranĩrie koguo nĩ ndĩratĩa na ngacokeria Ngai witũ ngatho tondũ ona gũkinya kĩrĩ kĩama nĩ kĩama ona mwĩroreri gũkorwo wĩ hau rĩ akĩrĩ kĩama nĩ kĩama kĩa Ngai koguo nĩ twagĩrĩire gũkena na gũtĩa Mwathani nĩ gũtũhe kamweke gaka ona environment ya kwaranĩria rĩ akĩrĩ kĩama kĩnene nĩ kĩama nĩ koguo nĩkĩo gĩatũma njuge gwitũ kũrĩa Thika nĩ kwega nĩ kwega na kwĩna Ngai
na hatira makania kana kwina maundu maria mucukani arahuraga tondu he maundu ingienda tugataukwo Jesu akihena ngerekano akiuga ati mwene mugunda heanire mbeu njega akihe aruti wira magithie kuhanda na hindi iria mahandire mathie toro tondu kihandaga no gaikaria Pastor Carol. So these people andu aya mahandite matiri na mistake twahanda tutikaragia niguo uhanda ukainuka tondu mundu muhandi ni mundu wa witikio ahandaga akainuka ageterera uri urikaga kia magetha imere simere no hindi iria inukire na kiuria muru akimenya kio no mugunda muthako u nimekunda mbura na kiariuka akihandirira iria njuru gatagati-ini ka iria njega riu thina wari hindi cia merire aria mahandire ri riu makiuma toro makiuma micii magithie kurora mugunda mathi magikora nema mbeu ciao ni meru na rengi iria mahandire ri ni kuri ingi matahandire magigicoka makahoe rutha hari mwene mugunda niguo makimuria mwene mugunda no ni twathituka ni uria twakora tondu ni twagikora mugunda ukihona ni mwegai no gatagati-ini ka mbeu iria twahandite twakora imerete wega muno no gatagati-ini gacio ni kumeru ingi iria njuru na twagiriire utuhe rutha tugacimunye mwene mugunda akiuga atiriri hindi iria muguthie kumunya iria njuru ri muhota kumunya iria itari njuru mumunyanirie na iria ki kuguo mahinda maingi he maundu Ngai etagirira maikirwo etererai ni tondu ihinda ria magetha ni ririkinya na ihinda ria magetha ria kinya iria njega irioyagwo igaikio ikumbi na ciria njuru ikoywo ikohwo igaikio kando cieterere mwaki kuguo ngwenda kuga atiriri Pastor Carol nie ndiguoyo hete ni tondu wa kuigua kwina maciaro ma mbeu njuru gatagati-ini ka mugunda muhande mbeu njega ni hega muno Pastor Maina na ndi hau riri ndi hau ha andu makihanda magithi niguo ni kuonania andu ni maikarangire we mateguthie kurora Pastor Carol ndoiga atiriri ta murimi na murimi wothe wanahanda mbeu ciaitwo ri ciahandwo ri itikaragio ni ukuinuka no ndithikora na thiku igero thiorore wo wikaraga tondu duration yayo ya kumera ri ndingimero hindi iyo ungithie kuhukuria ri ni ugutua nguha na mbeu iyo yore kana tuike ya kubutha kuguo ndoe matiri na mistake matakiagirie matiahandaga mbeu macoke maikarie twahanda tutigagira Ngai twahanda tutigagira Ngai tondu omeragia gutiri mundu ukoragwo na kihoto gia kuga ati we niwe ukumerithia mutiri ungimerithia no ni utore responsibility na ndoya ri ndira blame asa tondu mundu angikoma mugunda niguo nani arikia wira no ena riri ena responsibility cia kurora riu ri ni uraigua atiriri muhandi wa mbeu njuru ri okire utuku ko tutiayo koma okire utuku na tondu ahanda utuku ri ona ukiri mundu uri magotu gwe mundu koragwo mugunda utuku no mucukani ni oka guo ahanda mbeu njo
na turakirwo atiriri tukoragwo alati ingo ciothe na ndirege tondu riri na ndirege pastor ndo ituri nditaragikoma na ndirege pastor Karo ni gukwe ni fatiri ya toro kengwire muno thire kere shaitani ndari toro kuogo no nginya tuikare tu very spiritual alert tondu shaitani ari owire na niguo tukaingira thiini wa kiugo kia Ngai thiini wa Mathayo 11 hari wa 12 na ni njui Ngai ni egutuika wega tukiingira thiini wa ndereti ya muthenya wa umuthi kana kiugo-ini kia Ngai uria roho wa Ngai egututeithia muthenya wa umuthi na ni njui ni tuguthoma hamwe na Ngai ni eguturathima hamwe thiini wa ritwa ria Jesu Kristo kamwira Pastor Maina hinguritie thiini wa Mathayo 11:12 no thomage na githungu na ni njui Ngai ni egutuika wega. From the days of John the Baptist until now, the kingdom of heaven has been forcefully advancing and forceful men lay hold of it. Na gwata matuko ma Johana Mubatithania nginya riu uthamaki wa iguru ni ugiginyanagirwo na aria agiginyani nio mawigwatagira na hinya ni undu anabii othe ona wathori onima ni matuire marathaga uhoro ginya hindi ya Johana uthamaki uyu ni wa gwata matuko ma Johana uthamaki uyu wa iguru na wa kigiginyano na waria magiginyanaga nio mawigwatagira na hinya so it by force kuwigwatira naki na hinya na ona anabii aria othe marathaga marathire kinya hindi ya Johana unabii ugikathe ni tondu maundu maria Ngai aciriire gwika kinya Kristo aciarwo aciarirwo kinya hindi ya Johana na nikio mandiko mararia ati kuma hindi ya Johana Mubatithania uthamaki wa Ngai ukoragwo uri wa kigiginyano na waria magiginyanaga mawigwatagira kia hinya to Jesu Kristo ni agiginyanire yes aya giginyanire ginya akigwatira kia hinya kuitukira mutharabaini kinya gutunya na masafi magi kwa kinya gutunya na masafi ni kugiginyana ti handu hari itherũ it was forcefully yes na nigetha na ithuire twagire kurumirira makinya maya na ndirege Pastor Karo no riu ngori atiri Pastor Maina kwina uguta thiini wa kanitha wa Ngai asa ndigiuga kwina uguta tondu mbeu njuru na mbeu njega cia handu no nginya imere mugunda uyu ni fani muno tondu kiria kia handu nikio kimeraga nikio kimeraga kiria kia handu nikio kimeraga kwa handu mbeu njega no ikumera kwa handu mbeu njuru no ikumera riu ri ngurani riri mundu ahandaki because that is what you expect kirio ora expect kugetha ni kirio handite Johana Mubatithania ri mwito wake ri ni fani tondu etwo ri athire weru-ini kundu gutari na tauni ndiyo tuda kwanza ngadira haria ke na tauni ota ukora kanitha ta 10 gatauni kamwe na ti uru ona
ona hadia be uju aira futiga riu kugite na control no grakoria gasagi kamwe na nikanduka ta igiri kena ira futa idano na duka nisi kana emwe tondu be uju ne ahadu riu kiria twagiriire gwikira kiori ni kwaga kunoga ni kuhanda mbeu njega tondu kuma hindi ya Johana Mubatithania uthamaki no akugiginyana ona wakorwo kwina uru ithui ni tukuite mbeu njega na karirikana mandiko maria maugite atiriri Pastor Caro ona ngikorwo muhandi wa mbeu kuhanda akiriraga akuhanda na maithori akigetha nekagetha na gikeno kugo tutikuguoyo hiyo ni muhandi wa mbeu njuru tondu ahanda haha ni akihanda hau hangi so twagire kuhanda maita maingi kundu kuingi tondu gwi kumwe ataririkana kuhanda ndu yathia gotuku athia gotuku na nikio turero atiriri uthamaki no wa kuhiginyana yes tondu riri gutire hindi wa kutheka Theophilus Church kungihando mbegu njuru na wikare uguo Pastor Caro no wikara uguo kuikara wikara ugikaga riu ndihokeirwo mugunda ri he kindu kimwe menyaga maciaro moneka atike Pastor Caro maciaro moneka mambe uju igakurwo wega na maciaro mayo getho tige iria njega no maciaro matonekete ni ukumunya iria njega hamwe na iria njuru eterera maciaro tondu Jesu Kristo oririo ni arutwo ake riu tokwa kihana uguo ri twimamenyaga naki akiuga muti wothe umenyekaga na maciaro mari uciaraga kuguo ri hena ihinda ria gweterera maciaro Pastor Bishop wa kuria Mtaria Machakos County kwa neema za Bwana kuguo ri kire tuko focus ni maciaro getha mbeu yo tumithatie ira herio na nikyo Jesu ugite yetererwo hindi ya magetha eninirwo ha wikanino hindi ya magetha tondu kamunyo eigwo kando nigethe cino ecinanirio hamwe na mbeu ki ciayo na hindi yo ri maciaro ni mekuranite wega atino tingano asa ino ni thawani kuguo ri ona ni Pastor Caro dianaga kumunya thawani no ni jetagirira maciaro Donge munyo uguo hatari maciaro ni ndona ni wona hena kindu hena mbegu hena kindu kihande he dijiriga kuga tiri Pastor Caro ni mwaka ucio muthiru ngimera riu ri he karwimbo ndaiguite hindi mwe ndi kadari baf mundu akiuga ndekurira sifta ndaiguite ndi baf na ndingiakihoririe ati ndikurira kare ndi wakina oigite ndekurira sifta na ni muthuri weraga mutumia ati sifta ndigwika ate ni aramenya kana kauge guciarwo tigake akiuga ndegukarera kaude kure aya na ningira andu atiriri kanitha-ini na nie ni ndaigua ta itekurera riu sifta mundu ucio ndona ta ndetikania nake ona nie ni ndetikira maciaro maria matahana ma mwathani ndirarera na ngioya mai ngithamba reke ngwire Pastor Caro maciaro aria mari namo mationekire ringi kinyo umuthi no kama koko na kanitha watigwo theri
no kabaguo gutigwo iria ya Ngai Nire ya Ngai. kabaguo gutigwo iria ya Ngai tondu riri ino na kiri kugiria iciagire gukura iria njega ikure Niguo. no tondu mwathani ugire eterera maciaro maciaro moneka tutikagirie kurita ati mundu ahurage umaraya patakaro na ni uramenya na ona wakorwo ni worihaga kanitha reke atige Ngai amenye kuria egwika na kanitha wake wikete utakiri waku ti waku wira we na mwene na nikio twoka atiriri kuma hindi ya Johana mubatithania kinya riu uthamaki uyu ne wa kigiginyano kogwo ti kindu ukunengerwo ona silver plate ni kindu ukugarimikira Niguo. Fafari freedom fighter na huruki ohoro Niguo. na riwe njiraga atiriri kiria giatumaga mahotaniri barari heritwa mebatithitie rietagwo gitoi gitoi ri ni kirimu na njira ingi ndari ndungi oi tiga o atia Oguo. aruire tiri na ona ko ni egukua to ni gitoi gia tiri aruma budi ya tiri agakua anyitite wako ni gukua reke gue ki tiri uyu na nikio metagwo itoi tiga mau thini wa mau ni kwari na itoi na itoi ni wandu aria mari foolishly acting na njira yothe yo limu ati ndungihota kumuthengia ha riu na ithi Bishop Carl uthamaki uyu tuwigwateire no nginya tuikare tuwigwateire na hinya turi itoi cio uhoro riku uhoro uyu ona cia ngi mauga atia ithuĩ kiria twinyitĩire tutirarekia tondu nĩ kwĩgwatĩra nĩ kũgiginyana kinya twĩgwatĩre ũthamaki kĩa hinya to shaitani ya wĩra-inĩ no Ngai nĩ mwĩhokeku kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kiugo Mathayo 16 muhari wa 18 ri he maandĩko me hau ma thĩinĩ wa verse 18 nĩrauga atia and I tell you that you are Peter and on this rock I will build my church and the gates of Hades will not overcome it. 19 mkere Mathayo 16 18 na 19 rauga atiriri I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven, and whatever you loose on earth will be loosed in heaven. Mehario eri. Kinome. Thĩinĩ wa Mathayo 16 verse 18 and 19. Na nĩngũkwĩra atĩrĩ, we nĩwe Petro. Ona iguru ria ndumba ya ihiga ihiga riri ni ngaka kanitha wakwa ona ihingo ciakwa ngoma itikautoria ni ngakuhe ihinguro cia uthamaki wa iguru na kiria o giothe ukoha guku thi ni gikohwo iguru na kiria giothe ukohora guku thi ni gukohorwo iguru. Amen. Ni ukohoro iguru ati we ni weke ndumba ndumba meaning ni tarwaro rwaro rwa ihiga na aikorwo ni rwaro rwa ihigari
na niho harakwo ri the foundation iri mwako ucio githu ndurona akorwo wakitwo iguru ria ihiga ni mwako murumu na nikio Jesu araheana assurance mwako uria ugwakwo iguru riaku we Petro ndagutwe ihigari we Jesu Kristo Jesu Kristo to ni we ihiga na rauga ni gwaka kanitha wake we ake iguru riake we mwene we kanitha we Jesu Kristo kanitha wako iguru riake to fita ni ihiga ni more ihiga no nyita ni wa ihiga riri ketoke ha pastor Kara Petro nigetha etwo ihiga kana we niwe wetwo Petro ri he kiuria kioritio na kiria kioritio ri Jesu amoritie mari arutwo ake anduri moigaga ndiu andu moigaga ndiu hindi mukumaigua na kuu ri mumaiguaga makiuga ndiu amwe mugane we Elija ari angi ni munabii umwe wa tene ari angi ona matimenyanagia wega tondu megukiuga we muru wa Maria na Jusufu agicoka kihuguka na kurio akimoria inyuiri acio ni andu maragio guo na maugaga ate no inyuiri mugaga ndiu ari angi magikira Petro akimwira weri we niwe Kristo na akorwo niwe Kristo ri uria weranirwo koguo ri Jesu athikiriria aigua umenyo uria Petro ari naguo wa kumumenya akimwira ni ndacenjia kumia riu umenyo ucio ri naguo na watu makinya ritwa rigaruruke wetwo Petro na ni kumanisha ndomba ya ihiga na iguru ria ihiga riri niho gwaka kanitha wakwa iguru ria ihiga ririku riri kumenya Jesu niwe Kristo ati muruyu wa mundu niwe Kristo iguru ri kumenya Ngai hau niho ndomba ya ihiga haria hegwakwo kanitha uria utangienyeka tondu agarurirwo eto Petro niki ni tondu ni amenya Jesu niwe ki Kristo muru wa Ngai uria weranirwo kugo upon that knowledge ya kumenya Kristo riu nirio ihiga the knowledge of knowing Christ tondu iguru ria Kristo rigithitwo kiri ihiga hau tiho kanitha ragiako na ihiga Kristo niwe ihiga hingo cia kwa ngoma Kristo niwe ihiga na niwe foundation na niwe cornerstone kwa mahiga mangi ari mo kanitha ri maraka iguru ria Kristo ari we foundation ona fito yo iguru ria foundation yenu ari we Kristo niguo ndetiguo na niwe warutire wira muingi muno ngikiria hinde ya kanitha waciarika thiini wa ibuku ria Acts atumwo na niwe watwarire kiria the good news kana the gospel thiini wa to the Gentiles ndetiguo riu ri kigo kia Ngai ni kiuga wega ati gutire hingo ciake kindu kia mbere Jesu Kristo acicitire ni ati gutire hingo cia ngoma igatoria ikawetiria iyo ni promise iyo ni assurance nomu yes ati gutire hingo nake ihingo cia ngoma igatoria kanitha uyu niguo kanitha ni uriku uyu wakitwo iguru ria umenyo na kanitha ni ithui tondu kwina andu ingi matari no menyo mararomerera kiria matoe no kona mundu ona ndangiheana wega araria uhoro wa Kristo uriku
na nikiorona andu megukuo blindly makerwo numirirai magekuo vituko sarakasi kinyokona ati mundu ucio athi kinya rutwo igongona tono nino jugire the sacrifice arora from the spiritual world those were people have been sacrificed to the devil nendo mararutwo igongona kwa ngoma nikuguo ni tondu wa kwaga umenyo matiratambura marona Jesu omunabii umwe wa tene marona Jesu muringi ciama no matirona Jesu muru wa Ngai gitina kana kiambiriria gya kanitha haria kanitha wagirire gwakwo na ihingo cia kwa ngoma itiwitirie mwako oro wothe na nikio Paul handu igite thiine wa Corinthians ati gitina ni kiere na mwaki oro wothe ugwaka no akire iguru ria gitina kiriku riu ndumba-ini ino ya ihiga this foundation na gukumata kiria ugwaka nakio tondu oigire ni kuri megwaka na rurua Pastor Caro ni giko kiria kiumaga kiugo nitamenya handu ngiko menyete kuri megwaka na nyeki kuri megwaka na miti kuri megwaka na mahiga na kuri megwaka kinya na dhahabu na make na fedha no ngurani ya mwaka ucio wothe wako ri ni ukahitukirio mwaki-ini gethogerio na wahitukirio mwaki-ini wahiari guthi ndwakiona mundu cia rutite wira wa tuhu kiria kiatigana no ki no foundation amen kuo cio ni undu wa mbere uria Jesu Kristo aerire kanitha undu wa keri akiuga I will give you the keys of the kingdom mashafi mothamaki kuo thiini wa thamaki kwina mashafi twaneiro na mashafi ma twaheiro ri mashafi ma twaheiro ni magwika atia ni makuhingura na kuhingiriria kuhingiriria na gwika atia na kuhingurira kanitha ni utaukitwo uhoro wa mashafi maya tondu twendo ni tukaheo hende no arauga uguo ri arauga I will kuo kanitha ndwaciarikite tondu wagiciarika hindi ya atumo ibure atumo igiri kanitha ni ngeka atia ni ngamune mashafi na ringi mashafi maya ri ni makoretwo makihuthira uru ni ndakwe mashafi ma ngari ni ndakwe mashafi ma anga make no Jesu Kristo arauga ni ndamuhe mashafi ma kuhinga na kuhingura kana tigu mandiko marauga naiguo ma kuhinga na kuhingura kuo no authority ni ndamuhe shafi I'll give you the keys of the kingdom of heaven ni ndamuhe mashafi ma kuhingurira uthamaki wa iguru na kuhinga mawira mothe ni kuga atiriri uhetwo ca macabire ni kuonania tari we gwaku wina macabire wina authority ya kuingira nyumba iyo na kuo riri ithu tuhetwo macabire twina authority ya kuoha maundu mothe ma shaitani magikoro magithie na mbere thiini wa ministry thiini wa miturire itu thiini wa family ni tuhetwo authority iyo ni tuhetwo macabi mau ma kuoha wira wothe wa daimono wa kuoha mibango yothe ya shaitani ni ukuririkana tukiria tukirwa atiriri ati ungienda kuoha kuingira thiini wa nyumba ya the strong man ri no nginya muohe nigetha take the possession ya indo iria ureka atia no tamuohete ndungika atia ndungi access nyumba yake ndungi access kugo kanitha ni twagirwo kugia na utauku ati ha twina shafi
I will give you keys of the kingdom of God. Ati kiria mukoha nikikoho guku nigikoho nginya iguru na kiria mukahingurira nigikahinguriro nginya iguru. Niguo Pastor Carol niguthikiriirie wega na uririkane Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno kĩrĩa kĩratũma Jesu Kristo aheane macabi ma ũthamaki wa igũrũ getha kĩrĩa muoha kana kĩrĩa tuoha gĩkohwo kinya igũrũ kĩrĩa na gĩkohwo kinya gũkũ thĩ kĩrĩa tuohora gĩkohorwo igũrũ na gĩkohorwo gũkũ thĩ getha mũndũ emenye abe emenye na kwĩmenya rĩ wa mbere ndũgatungate ũtarĩ mwĩte tondũ Ngai nĩwe wĩtaga mũndũ no gatagatĩ-inĩ ka mbeũ njũru ndwĩrĩ kũrĩ cia kwĩita ndwĩrĩ kũrĩ andũ me biacara-inĩ aratungata ndaratungata nĩ ũndũ ũngĩ aratungata tondũ nĩkĩ tigetha andũ mathiĩ matu-inĩ no nĩgetha aikare wega gũkũ thĩ atekũmaka kana nĩkũhenia henia andũ ũhoro waku wa kũrĩ igũrũ na nĩkĩo njugire atĩ nĩ wagĩrĩire kũmenya maciaro maya rĩ maraciara marĩkũ na nĩkĩo andũ nĩ ũndũ wa kũgũtara magaikara o taya moragio nĩ Jesu Kristo inyuĩ mũgandĩyo tiga Petro nĩ igua ta harĩ gwacokete inyuĩ rĩ acio nĩ marugaga inyuĩ koguo nĩ harabatara kũmenya mwathani ũyũ personally to wa kũigua to Jesu wa kũigua nĩ Jesu wĩtĩkĩtie narĩ thĩinĩ waku Jesu ũraruta wĩra thĩinĩ waku Jesu wĩna hinya wa gũcommand na athana nĩ gwathĩkagwo na rĩu andũ maga kwĩmenya marĩ hana ta ariũ arĩa marĩ Askefa arĩa maugire onao nĩ mona mũgũrũki na no maingate ndaimono nao matambũrwo tondũ rĩrĩ makĩonaga Paulo akĩingata ndaimono na rĩtwa rĩa Jesu koguo manyita mũgũrũki ũyũ maingĩria nyũmba makĩambĩrĩria gũkũmaki nĩ tondũ nĩ marona nĩ kamũthako kega matirona seriousness marona kamũthako atĩ inyuĩ ndaimono ici nĩtwamũingata thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu rĩhunjagio nĩ Paulo koguo matiramenya Paulo na Jesu moyaine atĩa ndaimono ikĩmoria Jesu ũcio nĩ tũmũĩ ona Paulo ũcio rĩ inyuĩ rĩ mũrĩa na nona kinya kĩũria oro gĩkĩ no kĩo Jesu aroria inyuĩ na inyuĩ mugandĩu inyuĩ rĩ mũkĩnguhĩrĩirie andũ akwa rĩ mugaga ndĩu koguo nĩ tũrabatara kũmenya mwathani wega to wa kũigua mũndũ agĩe na personal encounter mamenyane na mwathani wega ũndũ atĩ ndũngĩconoka ũkĩrĩra mũndũ ũhoro wa Ngai ũyũ wakora mũndũ arĩ mũrwaru ũhoe wĩtĩkĩtie Ngai ũcio nĩgetha Ngai ũyũ wĩtĩkĩtie rĩ aringe kĩama na hau rĩ kũrĩ ciũria nyingĩ mũno kanitha wa Ngai ũragia ũkoria atĩrĩ na nĩkĩo tũgũcoka nakĩo kĩũria kĩu niĩ na ndĩ mũhonoku nĩ hoyaga rĩ na ngeragĩra mathĩna nĩkĩ
tugicoka na kiuria kiu ni tuguthie break nini ya ndagika cigana ũna na nĩ njũ nĩ tũgũcokereria. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Amen. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus Church Njathaini iria itongoragio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria ni marakunyita ugeni igongona-ini iria Monthly Prayer Service. Yenere mama ya noro mamosia. Reba sheka maka ya ntoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagĩrĩire. Ngai agũtigithukanie na magongona mothe mohoi wa mĩhianano. Ngai agũtigithukanie na agothe na aragũri othe ona thingia ithitu. Igongona rĩrĩ rigakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Marũrũi. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Aya makomete mathibitarĩ mĩeri mĩingĩ, makoretwo marĩ mathibitarĩ-inĩ maya mũthenya na ũtukũ. Andũ ao nginya nĩ magĩte mwĩhoko. Ngagũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ, ngetĩkia we nĩ wĩhonanagia. Johana wa mbere 5 kwambĩrĩria kamũhari ka 15. Angĩkorwo nĩ tũĩ nama atĩ nĩ atũiguaga rĩrĩa twamũhoya, nĩ tũkĩũĩ atĩ nĩ atũheaga kĩrĩa gĩothe twamũhoya. Mũtuangi wa mĩnyororo, tũrute mabuba-inĩ ma mathirĩ, tũrute mabuba-inĩ ma maroni, tũrute mĩoho-inĩ na mĩhĩndo-inĩ, tuanga mĩhĩndo ĩno ĩtuohete, tũrute kĩoho-inĩ kĩa mathirĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ ũgoka ũcemanie na hinya wa Ngai. Nĩtwakwambararia mũno Ngai wa igũrũ. Confirm kiugo gĩkĩ nĩ tondũ wĩ Ngai, nĩgetha kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩgĩe na mwĩhoko wa kũmenya we nĩwe ũthuraga andũ aku na we nĩwe wamũraga andũ arĩa marĩ aku. Ndarathima mawĩra mao, ndarathima wĩra wa moko mao, ndarathima mawĩra ma moko mao, ndaramarathimĩra mĩgũnda, ndatwĩtĩria mĩgũnda na maburoti ma kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah. Ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo Monthly Prayers maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June, kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria, manĩrĩre moigio nao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesũ nĩ Mwathani. Ndametirio ũtugi waku wega waku Ngai, we ũtheremagia theremia andũ aku, we ũthegeiaga thegeia andũ aku, we ũtũgagĩria tũgĩria andũ aku, we ũririkanaga ririkana andũ aku. Mũhumbani wa riri nowe, humba andũ aku riri nĩ tondũ wa ũtugi waku. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo.
wa Theophilus TV ũhoro mwega rĩu wĩ haha tũrakũrehera Theophilus FM online handũ o hothe harĩa ũrĩ na rĩu no hote kwamũkĩra Theophilus FM na njĩra hũthũ kũgerera thimũ yaku ona kana laptop yaku hihinya Google na wandĩkĩrĩtwo Theophilus FM na nĩgũkũrehera rũrenda rwa Zeno app na ũhote kwamũkĩra tabarĩra citũ ciothe na kiugo kĩa Ngai ĩmwe kwa ĩmwe. Theophilus FM, mũrata wa Ngai. Mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Nindekera ũiro gĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wa mũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũiro gĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wa mũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru mũthenya mũnene mũthenya twetereire mũthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ kwamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre nindekera ũiro gĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wa mũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũiro gĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wa mũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru yaririe na Musa na akĩmwĩra nyambũrĩra Harũni mena ariũ ake ũmatherie nĩguo mandungatĩre mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri nindekera ũiro gĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wa mũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru nindekera ũiro gĩitĩrĩrio maguta nindekera ũira tene wa mũrwo nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai no thingu no theru yaririe na Harũni na akĩmwĩra ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ ũrĩo nĩ wamũrwo tũre ũndungatagĩra
oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa muro nindekera oira kiambereria kiero tugatera ngai no thingu no theru nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa muro nindekera oira kiambereria kiero tugatera ngai no thingu no theru wendo menye ngai nĩ mwaki ũcinanaga aninirie arĩa Harũni rĩrĩa maganire ndukanagane kana thahie kĩgongona ndukanatuo ume kanua-inĩ gake nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa muro nindekera oira kiambereria kiero tugatera ngai no thingu no theru nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa muro nindekera oira kiambereria kiero tugatera ngai no thingu no theru nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa muro nindekera oira kiambereria kiero tugatera ngai no thingu no theru nindekera oiro gitererio maguta nindekera oira tene wa muro nindekera oira kiambereria kiero tugatera ngai no thingu no theru karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova na karibu sana kũrĩa guothe ũratwĩrorera na Ngai athiĩ na mbere na gũgwĩka maũndũ mega na motugi nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ tuma na kĩũria tũkũragia tondũ nĩ kĩũria andũ aingĩ moragia nĩkĩ ndĩragerera maũndũ maya na ndĩ mũhonoku ndiumĩte njĩra-inĩ cia Ngai nĩndĩratungatĩra Ngai nĩndĩreka maũndũ marĩa mangĩ mothe magĩrĩire no Jesu Kristo rĩrĩa auga nĩagwaka kanitha wake na ihingo cia ngoma itikahũtiria nĩamenyaga thũ no ĩgoka na thũ ĩ wĩra-inĩ na nĩkĩo aheanire assurance ĩno ihingo cia ngoma gũtirĩ hĩndĩ igagũtoria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na agĩtũnengera macabi na agĩkũnengera macabi makuoha wĩra wothe mũru ũrĩa ũrekĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na kuohorithia maũndũ marĩa mothe mega thĩinĩ wa mũtũrĩre waku kuohorithia hinya wa Ngai harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Pastor Maina andũ moragia kĩũria nĩkĩ ndĩragerera maya na ndĩ mũhonoku ndĩ mwana wa Ngai mwana wa Ngai nĩagĩrĩirwo kũgerera maũndũ Jesu ekiugo oigire na oigire ngombo ti nene gũkĩra mũmĩathi nĩguo Jesu we arĩ mwana wa Ngai na agĩũka kũrĩ andũ ake makĩmũrega koguo onawe korwo nĩ ũraregwo kana nĩ ũrona ta andũ marakwamũka nĩ tondũ okorwo nĩ wĩtĩkĩtie mwathani rĩ na ũgakorwo wĩna mathĩna rĩ ti kuga atĩ nĩ kwĩhia wĩhĩtie aca nĩ tondũ ũgereire harĩa hagĩrĩire tondũ ũthamaki ũyũ no igwe nĩ wa kũgiginyana koguo he maũndũ mũndũ etĩkia agiginyanaga namo mararĩ
aramendete na tondu ti makugocithia Ngai atiganaga naki namo na mundu ko utangihota gutigana na maundu macio ndakinyanagira thiini wa honokio tondu ndungihonoka mwena umwe na mwena ungi wage gwika atia kuhonoka kuguo wahonoka ni kumiki U-turn ati wakorwo urendete maundu ma wihia na ni maragukenagia kameherera kahura U-turn ugatigana namo na riu ri mathina ri mari kuo na wambere umenye gukutikuo gwitu gwitu ni matui no mbere ya tukinyite matui-ini ri tondu tutigwithica kahora ithuĩ ri na andu marakihenio kwaga gwika ati kumenya uhoro uyu ri ni kuratuma andu meki atia mahenio tondu matiramenya ni maheirwo cabi riu urona uthumbukire ukona riu no uthire agagwa kei tondu nduramenya nduri na utauku Jesu Kristo ni augire maundu maya na agikunengera macabi wewe mune macabi tari mundu agikorwo ena cabi ri cia nyumba ri na age kuhingura ri eterere nyumba ihingure ri ndu no egukomanja no egukomanja tondu ti nyumba ina thina thina ni muhingo ni muhinguri na niwe wina ki wina cabi wina macabi ngwenda gukwira atiriri wanengerwo macabi getha umahuthire ungiega kumahuthira megũikara oro hau mari macabi na ni ma nyumba ĩyo no matinahuthirwo na anokorwo no ukue ni heho no ni tondu no waregire kuhingura nyumba uingire wirigiririe heho riu nani ngwenda kuga atiri kana mwira mwiroreri witu wa Theophilus TV Jesu akiuga ni ndakuhe macabi maiguru mothamaki wa iguru na wa guku thi akoni akuhe macabi kiria woha guku gikohoro iguru kiria wohora gikohoro iguru then wage kuhuthira macabi macio ri no wina thina ni cabi korwo na thina cabi tire na thina ona ni mwana nyumba wina thina we muingiri wa nyumba mwari wa kuhuthira cabi ri ucio ndio wina thina niwe wina thina kuguo nao andu aingi nio mena thina ti uthamaki wa Ngai wina thina ona ti kanitha wina thina ona ti atungatĩri mena thina thina ni kwaga kuhuthira ki macabi macio hetwo mahuthire wega na wona wa mahuthira wega no wikena no wigoca Ngai no witia Ngai tondu Petro ri uyu wetwo ihigari ningwenda tuone reference ni wa ibuku ria Luka Luke 18 verse 28 Luka 18 muhari wa 28 ukinyie 34 yagikuyu uga atiriri na niyo ndi nayo verse 28 nake Petro akiuga atiri ithuiri ni tutigite indo citu tugakurumirira nake Jesu akimera atiri ngumwira atiri nama gutire mundu utigite nyumba kana mutumia kana ariu a nyina kana aciari ake kana ciana ni undu wa uthamaki wa Ngai utakaheo matuko maya turi indo nyingi gukira icio ona aheo muoyo utagathira hingo iria igoka thutha kuguo ri rimwe andu ni makinya handu magecokia
niĩ ndungataga Ngai nĩguo thĩnire nĩ ndĩrahingĩrwo nyũmba nĩ ndĩrararĩra ũrabatara o kũhũthĩra macabi marĩa wĩnacio wĩnamo wone gĩa kũrĩa ndwĩre Mwathani ũrĩa kũrĩ ndirĩ na irio cia kũrĩa ndune ndu ihoya rĩa Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩ itirĩ tũhoya cia gũtũigana tiga cia kũiga cia gũtũĩka atĩa cia gũtũigana no tũhere mehia maitũ angĩkorwo Ngai niwe mwĩhokeku makĩria ma andũ rĩ na andũ ona marĩ oru ciana ciao nĩ maciheaga kĩrĩa mekwendaga rĩ na angĩkorwo mũndũ ona ti mũhonoku angĩtio mũgate nĩ mwana wake ndangĩmuoya ihiga mũnengererie rĩ Ngai witũ no irio cia kũrĩa angĩtwagĩra ithuĩ nĩ tũraga kũhũthĩra macabi Ngai rotũiguĩra tha kiugo kĩa Ngai rĩ tũkĩrora ũhoro wa Petero rĩ tũgĩcoka harĩa rĩ ũhoro wa Petero rĩ nĩ tuona atĩrĩrĩ nĩ kwĩrwo merirwo nĩ mekũheo macabi no nĩ merirwo atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Atũmwo 1:8 maheo hinya nĩ mekũheo hinya nĩ tũthi thĩinĩ wa Acts 1:8 nĩ mekũheo hinya na rĩu rĩ kanitha nĩ ũregete hinya ũyũ to rĩrĩ ũtarĩ na hinya kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Acts 1:8 rauga atĩrĩrĩ but you will receive power when the Holy Spirit comes on you and you will be my witnesses in Jerusalem and in all Judea and Samaria and all the ends of the earth. You will receive power. Nĩ ũkwamũkĩra kĩ? Nĩ ũkwamũkĩra hinya. Na nĩguo arutwo a Jesu Kristo maikarire kũrĩa Jerusalem mageterera kĩ? Makiamũkĩra hinya. Merĩirwo makiamũkĩra hinya. Kanitha mũndũ ũtarahingũra macabi rĩ no kone hinya atarĩ naguo wa kũhingũra macabi. Tondũ hinya ũyũ rĩ rĩrĩa arutwo matarĩ na hinya matiarutire rĩrĩa kanitha waciarĩkire nĩguo mahotire kũruta rĩrĩa magĩire na hinya nĩguo mahotire kũruta wĩra mũingĩ mũno makĩria tondũ nĩ magĩire na hinya wa kũhota gũtoria na wa kũhota gũtoria wĩra wothe wa mũcukani. Kanitha nĩ hinya ũtarĩ andũ aya mararemwo kũhingũra rĩ nĩ hinya maregire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Jesu arĩ na arutwo 72 60 bagĩcoka no marĩ arũmĩrĩri ao a Kristo ona magĩkiuga nĩ moĩ Kristo na nĩ waingĩ arĩa makinyirie atĩ kinya kũrĩkĩrĩria kwa Jesu Kristo rĩ nĩ 11 tondũ ũmwe nĩ agĩkua ĩkana tiguo na rĩu marĩ 11 rĩ acio nĩo Jesu aragĩria mũtikoime Jerusalem mũmũteithia atarĩ aroka na mũteithia rĩ gĩthũngũ kiuga nĩ helper atarĩ aroka getha mũteithie na Jesu akĩmera mũtikoime Jerusalem rĩ 60 rĩ marĩ ha ithuĩ matikĩrĩ na kũũja ona no magĩkwaria ũhoro wa Jesu makĩmũĩ no nĩ Jesu matetereire kinya mũico mone mũico wa ministry yake tondũ hĩndĩ hakinyire nĩ mekũrĩa nyama cia mwĩrĩ wake na manyue thakame yake makiuga ithuĩ tũtirĩ cannibals ithuĩ tũtingĩrĩa nyama cia andũ kaĩ mũndũ aratũkua atĩa karatũgũthia atĩa na makahiũkĩrwo magethiĩra nĩ ingĩ mana arakario nĩ atungatĩri
nĩ tondũ nĩ igua ũndũ ũrĩa werwo ta wamwerekera mũno na akoria tuturaga nake na ndonaga ndĩ mũhonoku kũu ndigakinya mũndũ ũretha sababu ĩngĩtũma akweherere mũtungatĩri Kara ona tarĩ gũkĩrĩ amwe maumire ũkĩhunjia ucio asa ako kĩhunjagio ũguo ahunjia na niĩ kũu ndigaco no akorwo he mũndũ ũramwĩrĩte ndeto ciakwa rĩu ngwĩra kwĩra atĩrĩ Pastor Kara ũmenyo nĩguo wagĩte wa kũmenya harĩa hinya umaga na hĩndĩ ĩrĩa andũ aya mamũkĩrire hinya magĩkorwo marĩ andũ a mwanya andũ marataũkwo nĩ maũndũ ta rĩu Injili ya Johana chapter 16 he hĩndĩ Jesũ arĩria arutwo ake akĩmera ndĩna maũndũ maingĩ mũno ingĩmwĩra no rĩu mũtingĩhota kũmetiria no hĩndĩ ĩrĩa ũcio mũmũteithia goka rĩ akamũguũrĩria maũndũ maya marĩ mothe rĩu rĩ andũ aingĩ matingĩhota gwĩtiria maũndũ marĩa marĩ ho matarĩ na mũteithia they need help na help nĩwe Roho Mũtheru nĩwe Roho Mũtheru kenguria gũtanathi na Pastor Maina rĩrĩa mũndũ ahonoka rĩ does she or he has this power rĩu rĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ahonoka rĩ tondũ arutwo a Jesũ marĩ ahonoku they believed Jesus kĩũria kĩu nĩ kĩega no ta rĩu kana tone gaciarwo rĩ gakorwo ge kagima nĩ karĩ process kana nĩ kũrĩ stages cia gũkuruma cia gũtangatanga na cia gũteng'era rĩu nake hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etĩkia rĩ akoragwo arĩ mwana thĩinĩ wa wĩtĩkio na nĩkĩo kiugĩte mahonoke na mabatithio macoke marutwo njĩra ĩrĩa njega ya kũrũmagĩrĩra hau nĩho andũ matetagĩrĩra kũrutwo njĩra ĩrĩa njega ya gwĩka atĩa ya kũrũmagĩrĩra koguo mũndũ ũyũ no nginya arutwo tondũ kũhonoka nĩ wahonoka no ndũĩ he maũndũ maingĩ mũno toĩ thĩinĩ wa ũhonokio nĩkĩo ũrabatara kũrutwo rĩu atingĩ ona ta rĩu arũmĩrĩria Jesũ Kristo kana arutwo a Jesũ Kristo matuĩkire arutwo nĩ gwĩtĩkĩra gwĩka atĩa kũrutwo na mũrutwo hĩndĩ ĩrĩa arutwo amenya akoragwo hanaine na mũmũruti koguo rĩ Jesũ nĩ amenyaga andũ aya hĩndĩ ĩrĩa makaheo Roho Mũtheru graduate nĩguo makahota gũtungata wega to kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ hau verse 8 atĩ verse 8 irauga atĩrĩrĩ but you receive power when the Holy Spirit comes on you koguo mũndũ wahonoka rĩ ena roho wa Ngai but no timũbatithie na roho na inyoyo na timurute na this power timũbatithie ona kũiyũrĩrĩrio ndaiyũrĩrĩrio na roho hau timũiyũrĩrĩrie na kĩ no Roho Mũtheru enake no ndokĩte igũrũ rĩake na tũkuona ũguo thĩinĩ wa maandĩko rĩrĩ Acts 8 hĩndĩ ya Philip rĩ kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Acts chapter 8 verse no twanjie harĩa 11 thĩinĩ wa Acts chapter 8 verse 8 they followed him because he had amazed them for a long time with his magic but when they believed Philip as he preached the good news of the kingdom of God and the name of Jesus Christ, they were baptized, both men and women. Simon himself believed and was baptized, and he followed Philip everywhere, astonished by the great signs and miracles he saw. Verse 14. When the apostles in Jerusalem heard that Samaria had accepted the word of God, they sent Peter and John to them. Verse 15. When they arrived, they prayed for them that they might
received the Holy Spirit because, verse 16, because the Holy Spirit had not yet come upon any of them. But the Holy Spirit had not come upon them, yet come upon any of them. They had simply been baptized into the name of the Lord Jesus. Then Peter and John placed their hands on them and they received the Holy Spirit. Amen. Kuoguo re Philip ni arutire wira wa gwikatia wa kumahe kiugo kia Ngai na magitekia kiugo kia Ngai makihonoka na magibatithio Niguo. no riria kiria apostles me Jerusalem atomo maiguire ndeto eno matumire Petro na John na Johana makimera tathi kuria mukamahoere mumaigire moko meke atia mabatithio na Roho Mutheru Niguo. mabatithio na Roho Mutheru nigetha magie na ki na hinya. Koguo riria mundu ahono hena wira wa kuruta wahonoka no nginya wiriririe kugia na hinya uyu na nigetha uhote kugia na hinya uyu ri uhote kugia na macabi maya makuhinga na kuhingura ugakorwo na hinya ugakorwo na authority ya kuhinga na kuhingura. Nike njugire Jesu igite metikia metikia mahonoke na mabatithio macoke marutwo njĩra ĩrĩa njega ya kũrũmagĩrĩra kinya marutwo nĩ kũrĩ Roho Mutheru. Rĩu ngĩthiĩ Acts 19 nĩ ũgũkora amwe matoĩ kana nĩ kũrĩ Roho ona matiamũiguĩte atĩ matirĩ maigua tondũ moririo nĩ mwaheirwo Roho hĩndĩ ĩrĩa mwetĩkirie makiona matimũĩ ona matirĩ mamũigua. Na reke tũrore chapter 19 na gũikinya atĩrĩ atĩ rĩrĩa Apolo arĩ Korintho Paulo arĩkia gũtuĩkanĩria ng'ongo cia mwena wa rũgũrũ agĩkinya Efeso agĩkora arutwo amwe kuo akĩmoria atĩrĩ nĩ mwaheirwo Roho Mutheru hĩndĩ ĩrĩa mwetĩkirie nao makĩmwĩra atĩrĩ aca tũtiaheirwo ona kũigua tũtigana kũigua kana nĩ kũrĩ Roho Mutheru. Agĩcoka akĩmoria atĩrĩ mwakĩbatithio na ũbatithio mwakĩbatithio na ũbatithio ũrĩkũ? Nao makĩmwĩra atĩrĩ twabatithirio na ũbatithio ũrĩa wa Johana. Nake Paulo akĩmera atĩrĩ ũbatithio ũrĩa wa Johana abatithagia andũ naguo warĩ wa kuonania atĩ nĩ merirĩte akameraga atĩ metĩkie mũndũ ũrĩa ũgũka thutha wake nake nĩwe Jesu. Nao maigua ũguo magĩcoka makĩbatithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mwathani Jesu. Nake Paulo arĩkia kũmaigĩrĩra moko make Roho Mutheru akĩmaikũrũkĩra magĩgĩitĩka gũthioma thiomi ingĩ na makĩrathaga mohoro. Rĩu ngwenda kwĩra atĩrĩrĩ Pastor Caro andũ nĩ kũrega maregete Roho Mutheru mũteithia na nikio marahenio andũ matina mũteithia andũ magatengera na kũrĩa to matirĩ na hinya na matirĩ na mũteithia na mũteithia tũmũtungatĩri aca mũteithia nĩ Roho Mutheru makĩheirwo haha makĩrĩtwo na makaheo power and authority nĩguo ya macabi na nikio marerwo kayu na gũkũ deliverance ya mathĩna maku ĩna gũkũ o rĩrĩa you have been given power and authority you have been given the keys of the kingdom no makufuata makere mawatho ma the kingdom kana the principles of the kingdom hau nĩho thĩna ũrĩ. Pastor Caro niĩ ndona thĩna wĩna arutani akũruta makiugo tondũ handũ ha mũndũ ahonoka arutwo njĩra ĩrĩa agĩrĩire kũrũmĩrĩra aroka tũkamwĩra nĩ kũrathimwo
riwe ndari kindu kingi aracaria ta kirathi no ndararutwo ohoro wa kiugo giki kia Ngai tondu kiugo giki kia Ngai akimenya nikio giguthi gikimuteithagia roho mutheru niguo aritaukwo roho mutheru koguo mundu ahonoka ni abataraga undu ungi rengia okuhono na wakorwo ru na roho ucio ugakorwo na discerning spirit yes ya ku discern ati kiwogona giki ndaingira ri kina Ngai kana gitina Ngai you are going to discern no kuigua niguo no agikorwo nduramndu ikiugo kia Ngai ri koguo kirio kwira nikio kirio kwiro nikio kuingiria thiini wa tani ukora andu mwena wa kuina nini muno ha kuina kuri andu mangeina ha kwi muthenya mugima wiciria andu acio ri marikirite muno no acoka kiugo-ini kia Ngai hatiri riu gakirigwa atiriri muthingi uyu ri kai wakitwo ate na nikio Jesu igire akorwo kanitha uyu ndugwakwo iguru ri higari then hingo cia kongo matoiko tosikiwitirie no akwo iguru ri higari umenyo uyu ri tondu kai mundu akirutagwo nigetha kigithiti agie no menyo atuike well grounded na agomenyo ri then ona magogotha ndekirutaga matari no menyo katari guo Hosea aroiga ithathatu mwari inya mwari wa ithathatu andu akwa moraga ni tondu wakwa gomenyo na tondu mukiregete uhoro ni mukiregete umenyo ri ona ni ndegete mutige gutuika atungatiri kana athinjiri Ngai akwa niki tondu merutaga magogona matari no menyo Ngai aramarega tondu ni urimu menaguo no Ngai arenda mamenye mataukwo magie na ugurio na no kio thiini wa commissioning ya Jesu Kristo ai commission ya rutu wake amerio thie ithe yothe mugatume andu riri ciothe matuike arumiriria kwa kana rutu wako na ule wagwitikia na abatithio acoke arutwo njira njega ya kurumagirira Diguli ngora kuga the problem ire yeho ni atiriri hena mutaratara mwega wa kurutana jireria doctrine area njega biblical doctrine ya kurumagirirwo kugo doctrine irio kurutwo ri ti ya maundu mangi ni kiugo-ini kia Ngai akorwo ndiratona na kiugo kia Ngai ni ikare na nikio ndu igimorite tondu marenda maundu ma kumakenia maundu me kumathekia wakorwo mundu akiri na cukari ugika ikuruke agitheke itore chachiru athia guthekia andu no uthamaki wa Ngai kana kiugo-ini kia Ngai no nginya mundu arutwo njira iria njega ya kurumagirira wakorwo ne mundu ni ahonoka na ndaroi kwihumba wega niragwo na riu mwamore wa ithe bitu kana moro wa ithe bitu gakuoga katika kanitha-ini katika kanitha-ini akirwa kwa muthuri ndugiuka na kinya thakani riu njira njega ya kurumagirirwo tondu mundu ni acenjia mundu ni agaruruka arutwo njira iria njega riu kindu kiria ndirona hatari atiri na doctrine njega ya kiugo kia Ngai na andu ni marabatara marutwo njira iria njega ya gwikate ya kurumagirira na makorwo na a teachable spirit ya kurutwo maena kiria mena roho ucio wa kuvundithika thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na nigetha maundu maroneka matige kuonekana andu mamenye uhoro wa ma na umuhoro wa mari niguo kumakura ki ukombo-ini uyu riria uhetwo cabi ici ni ukuhota kuoha roho wothe wa maheni ni ndoha roho wothe wa maheni na ndohorithia roho wa ma no nginya ri uthire cabi cieri tondu woha roho wa maheni no wohorithia ki na cabi twetwo igiri the keys ndoha roho wothe wa maheni
ndohorithia roho wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tondũ weapon iria tũrũa nacio they are not carnal naiguo they are spiritual weapons na spiritual weapons nĩcio imwe cia ici thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu thakame ya Jesu they are weapons they are spiritual weapons irio ithuĩ as believers twagĩrĩirwo nĩ gũcihũthĩra na Ngai arotũiguĩra tha tondũ twahota gũcihũthĩra indo ici kana weapons ici Ngai atũhete tondũ Ngai kĩrĩa Jesu Kristo nĩatuonire o harĩa kĩambĩrĩria atĩ kwĩna ihingo cia ngoma no ihingo cia ngoma itigwĩka atĩa koguo nĩ haitũ gũkĩra tondũ thamaki ũyũ agiginyani nĩo megwatagĩra kĩa hinya agiginyani nĩo megwatagĩra kĩa hinya Pastor Maina ti mũndũ ikarĩtie ũguo oke athomero kiugo kĩa Ngai nĩ mũndũ hana Bereans thĩinĩ wa ibuku rĩa Acts 15 Bereans mathiaga mathomero kiugo nĩ Paulo magathiĩ magacokera Paulo atwĩrire atĩ ũhoro wa kiugo kĩu no ti kuoya Biblia ũgathiĩ ũkamĩiga rungu wa kĩrĩa wa ndiro nginya Sunday wengĩ na nĩkĩo mũndũ ũcio aratorio ũkona nĩ atorio tondũ kĩrĩa daimoni wĩra-inĩ shaitani wĩra-inĩ wĩra-inĩ na nĩkĩo wonaga ngĩhũthĩra example no ngauga atĩrĩrĩ ta rĩu mwanake no aikare wega na mũirĩtu aikare wega kanitha-inĩ wega biũ no hĩndĩ ya kĩhiko daimoni muoherie kũrĩa muoherie kũrĩa to rĩngĩ nĩ mũndũ ikarĩte rĩngĩ kanitha-inĩ ka mwanake agĩikara rĩngĩ kanitha-inĩ no agakorwo rĩrĩ nĩetereire nĩguo nĩetereire na rĩrĩa etereire akona mũndũ nĩoka kona haya ngoo nĩ mũndũ mwega kĩkĩ no harĩa rĩ ndanahũthĩra macabi marĩa auge atĩ angĩkorwo ti ũyũ niĩ nĩ ndoha ũndũ ũyũ no ũrĩa rĩ wakwa nĩ ndamuorithia kũrĩa guothe arĩ tũtiririkanaga kũhũthĩra macabi marĩkũ macio na rĩrĩa ũtanahũthĩra macabi ma tondũ rĩrĩa wona mũndũ oka kona ũyũ anga nĩwe koguo ũkamũingĩria thĩinĩ wake wa relationship gwĩcoka gũikaranga rĩ mũgũrũki anyumire nakũ anyumire kũ no daimoni ĩragwetereire harĩa wage kũhũthĩra macabi marĩkũ macio wage kũhũthĩra macabi maya ũrĩa magĩrĩire atĩ mũndũ wothe ũtarĩ wa Ngai angĩkorwo ti wa Ngai angĩkorwo ti mũbango wa Ngai angĩkorwo mũthuri ũyũ tiwe wakwa angĩkorwo mũtumia ũyũ tiwe wakwa njathĩrĩirio nĩ Ngai nĩ ndoho ũndũ ũyũ ũkoho igũrũ na nĩ ndaũhorithia mũthuri ũrĩa wakwa nĩ ndamwĩtia kũrĩa guothe arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũndũ ũcio nĩ ũgwĩkĩka ũndũ ũcio ndũgwĩkĩka tondũ nĩ wahũthĩra cabi ici nĩ wahũthĩra wĩ mũtumia wĩ mũthuri wĩ mwanake wĩ mũirĩtu maũndũ marĩa mothe matũrigicĩirie nĩ ndoha roho ũyũ roho nĩ ndawoha roho wa ũrevi nĩ ndawoha roho ũraruta wĩra thĩinĩ wa ministry yakwa nĩ ndawoha na nĩ ndohorithia roho ũrĩa wĩ wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu macabi marĩa twaheirwo thĩinĩ wa Mathayo Ngai arotũiguĩra tha Pastor Maina thĩinĩ wa Mathayo rĩ 10 kiugo kĩake kĩrauga atĩrĩrĩ he called his 12 disciples to him and gave them authority to drive out evil spirits and to heal every disease and sicknesses. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno nĩ ndĩraigua itekwehera harĩa Jesu erire arutwo ake thĩinĩ wa Great Commission atĩ mũthiĩ thĩ yothe mũtũme andũ a ndũrĩrĩ ciothe matuĩke arutwo akwa nĩ ndona kanitha wĩna thĩna wa kwaga kũrutana
tonde haraga urutani uria uri thiini wa kiugo kia Ngai ariguo biblical doctrine iyo ndiriho na tondu Jesu niwe woigite andu metikia macoke marutwo andu aya tungia kumaruta makamenyerako kugu thina nduri nao thina ni ati tondu matigathira ri ndiki Pastor Karo thina ona gwaku ugakorwo time iria nene irahuthika hatiri handu uragia na ihinda ria kuruta andu aya kiugo kia Ngai doctrine iria magirire kurumirira irio ya kiugo kia Ngai kugo agakorwo ni ciana irakura no itina mutugo na ciaga mutugo ni ithuĩ cigathĩnia kana nĩ ithuĩ irathĩnia kuguo rĩ no nginya twĩtĩkĩre ndawa ndĩnyuagĩrwo cama ĩnyuagwo tondũ nĩwe ngĩkũhonia na he mũini wa rwĩmbo-inĩ rĩa kiugo nyuo na wakona ndũru tondũ ĩranyuĩrwo kĩ cama ĩranyuo getha mũndũ ahone na tungea kuruta kanitha ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ marĩcamanagia na arutani a maheni makamahenia nĩ marĩcamanagia na ahunjia a wara makamahenia na tarĩu kũrĩ andũ metagwo ahoyanĩri ti ahunjia no nĩ ahoyanĩri mũndũ ũtarĩ na doctrine atĩ tondĩ kwa mũhoyanĩri ũngĩthima mũhoyanĩri ũcio no mũiguĩrĩire tha tondũ kiugo kia Ngai ekoraihu nakĩo no arauga nĩ atungati nĩ aingĩ mũno na niĩ nĩ aingĩ mũno ndanera ndona tũtitungataga Ngai ũmwe nawe koguo tũtirĩ na ngwatanĩro Ngai ũrĩa ũratungata ndinona tarĩ we niĩ ndĩratungata tondu Ngai wakwa arumagirira kiugo giake na mathina maingi ma kanitha kwaga mutugo nikio giatuma njuge kanitha no nginya urutwo njira iria njega Jesu ndangiugire marutwo korwo ndonaga mabatarite kurutwo kuguo thina ni ithuĩ turamaruta twakumaruta kiugo kia Ngai na njira iria yagirire then giconoko kirionekanaga kuri kanitha na ithuĩ nĩ ithuĩ Ngai ahokeire kanitha ihinda-inĩ rĩrĩkũ rĩrĩ nigetha rĩrĩ ona mũhunjia ũrĩa ũriumĩra gatagatĩ-inĩ karĩa ũhunjagĩria akorwo na doctrine ya kiugo kia Ngai ndakoima kiugo-inĩ kia Ngai arĩ cokaga kiugo-inĩ kia Ngai agĩcokeria mũndũ kĩũria akĩhoera mũndũ arĩ cokaga kiugo-inĩ kia Ngai no rĩu nĩ ũgũkora nĩ mũhoyanĩri no hatirĩ kiugo hatirĩ go that is a wrong foundation yes wakora kanitha wa nabii to kirutuo nabii mutheri ndũrĩ na kiugo kĩao na kiugo kĩroiga ona akorwo no mũnabii ageragio kana athimagwo na kiugo kĩa Ngai ũnabii wake ũngĩaga gũtwarana na kiugo kĩa Ngai wikie kando niguo tondu kiugo gĩtikararie no tũthimage andũ nĩ marakorwo na ihinda rĩa gũthima ũnabii ũyũ warutwo na kiugo kĩa Ngai niguo kuguo thĩna ũgakorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ti mũrute ũrĩa agĩrĩire gũthima ki tarĩu mũtungatĩri ngari nĩ thimagwo ũyũ na ĩgathimwo maĩ na ĩkarwo indo iria ingĩ ĩrabatara gwĩka atĩa ũngĩaga gũthima na wage kũrora kinya ngĩnji kana nĩ irambata nĩ ũrĩkora ngari nĩ yathũkĩra njĩra nĩkĩ nĩ maĩ amĩimire na nĩ ũigua rĩngĩ ona matikũgũragwo nĩmo maraithi mũno no nĩ yathũka nĩkĩ nĩ kwaga kũmenya rĩu na ithuĩ nĩ tũrĩ na jukumu
ya kwarahuka nigetha tu rutane kiugo giki kia Ngai andu magie na umenyo matige kura kanitha tige kuharagana matige kugwa moko-ini ma o mundu wothe tondu ni muhoyaniri o mundu wothe tondu ni mutungatiri magathimaga angikorwo ni ona undu uyu nduratwarana na kiugo kia Ngai tigana naguo na Ngai egukorwo ari Ngai na Ngai egukorwo ari mwihokeku koguo nikio gatuma njuge atiriri ni ndiraigua na ngaiguithika ati ni kuri na thina wa kurutana kiugo kia Ngai. We must teach this word ihinda riria riagiriire na riria ritagiriire nigetha riri kanitha wa Mwathani uharirike wega ihinda riria Ngai ahaririirie ria kuoya kanitha. Amen. Ngai ni mwega na ni mwihokeku. We wothe uratwirorera hari uri ni twaigua ithuothe kiugo kia Ngai na no twende gukwira ati ihingo cia ngoma gutire hindi igagutoria toni uhetwo macabi ma kuhingura na kuhinga thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Wina hinya wa kuhinga na kuhingura na niguo kiugo giatwira. Koguo ke twitikire kurutwo kiugo kia Ngai, reke twitikire na ithuĩ atungatĩri guthomithio ta ũrĩa tũrerwo nĩ ndungata ya Ngai. Twitikire guthomithia andu na twamathomithia nĩ megũtuĩka kũnyita kiugo kia Ngai na matigũtorio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndona mathaa maitũ nĩ mathiĩte tũkirie kũrĩkia mathaa mathiaga ndagĩka. Rĩu Pastor Mainani ndoke katena uge kore utungataga. Ngai witũ nĩ mwihokeku na nĩ mwega na nĩ wa matha maingĩ ona kuhana ũguo ndagĩaga matigari. Ena matigari na macio matigari nĩmo ndakwĩra turute andũ kiugo kia Ngai na turute tũmĩrĩirie tũgiginyane kinya twĩnyitĩre kia hinya. Andũ aya nĩ aitũ Ngai nĩatũhete tumarute kiugo giake getha makinye matu-ini. Kũngĩaga ũguo hatirĩ ũndũ tũreka na tondũ akorwo nĩ ithuĩ twĩhokeirwo thĩna nĩ ithuĩ tũtarutĩte wĩra kana nĩ andũ. Reke turute harĩa hatwĩgiĩ hau hangĩ tũtigĩre Mwathani. Ndũkanae kũũrio andũ aya nĩ ndakwĩhokeire no ndo marutire kiugo giakwa. Andũ aya no marutire makĩigua kiugo kia Ngai makĩpuuza hau ndũkorio. Na nĩkĩo Paul aririe akiuga akĩra Agalatia nĩ Efeso akĩmera rĩu niĩ mũndũ ũgwĩte no tũrĩka ndingĩũrio thakame yake tondũ mũthenya no tukũ nditigithagĩria kũmaruta ngĩmeraga ciugo cia kũmaguna. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ gwĩtete nete no tũrĩka wake rĩu ũcio ndingĩũrio thakame yake. Nĩgetha thakame yume harĩ ithuĩ no nginya tũrute andũ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai na tũrute tũmĩrĩirie ona matũnyarara nĩ kũmaruta matunyarare no tũkũmaruta tũkũmaringĩrĩria ta ndawa. Na ndakwĩra ndawa ndĩnyuagĩrwo ki mũrĩo ndawa ndĩnyuagĩrwo mũrĩo ĩrĩa ĩkĩragwo mũrĩo no syrup ya ciana nĩgetha akĩigua mũcamo wa gacukari akanyuĩra ndawa ha. Rĩu koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ ngũtĩana ngacokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ wa mwĩroreri witũ ũrĩa ũgũtwĩroreire thĩinĩ wa kĩbindi gĩkĩ. No ũkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda gwĩtĩkĩra Mwathani, no ũkorwo wĩ hau nĩ ũkwenda gũ-support ũtungata ũyũ. Nĩ kũrĩ na paybill ĩyo ĩ hau screen-inĩ nĩyo 400-1981 na no kũrĩ namba ya Bishop ya Archbishop na ya Reverend Rachel na cia screen-inĩ oguo nĩ ũgũthiĩ wĩcionaga na nĩ ndĩretĩkia Ngai ũrĩ hamwe na ithuĩ. We ũraigua nĩ ũkinyĩte mũico nĩ ũkwenda gwĩtĩkĩra Mwathani, nĩ ũkwenda kũheana mũtũrĩre waku
hari mwathani kana ni ukwenda kugaruruka uratũrĩte ũtungatĩte ũtungata ũtarĩ mũthingi-inĩ wa kiugo kĩa Ngai garũrĩra na ihinda-inĩ rĩrĩ nĩrĩo rĩa gũtwerekeria mahoya-inĩ nĩgetha twĩtĩkĩrie Ngai ataware na rute wĩra thĩinĩ witũ. Niĩ ngoragwo harĩa Thika Kaso Gatitũ harĩa Kaso Estate kanitha witũ nĩ Theophilus Church wakĩtwo na mabati ma blue mĩena na matune igũrũ. Koguo wĩ karibu mũno, wakorwo ndũrĩ handũ thiaga kanitha ndakũnyita ũgeni, onawe ũngĩigua nĩ kwenda gũtuĩka mũrata wa Ngai wĩ karibu na mwathani agĩkũrathime. Koguo mũthenya wa rũciũ ibada itũ yambagĩrĩria saa 3 twambagĩrĩria na youth service tugacoka tugoka main service na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Karibu sana. Asante. Tugĩtũhoere mũndũ mũrenda kuonoka. Okay. Wĩ ũrenda gwĩtĩkĩra mwathani ndũkĩhoe ihoya rĩrĩ thutha wakwa. Uga mwathani Jesu nĩ ndoka mbere yaku. Thank you nĩ kũmenyithia ndĩ mwĩhia, nĩ ndetĩkĩra kwĩrira mehia makwa. Ndakũhoya wĩtĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa ngoro yakwa ũndue kĩũmbe kĩerũ. Rutũrũra kĩrĩa gĩothe kĩũru nĩgetha mũthĩnjĩri mũnene wĩkĩre kĩrĩa kĩega thĩinĩ wakwa. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndarega shaitani na mawĩra make mothe. Ngũtungatĩra Ngai kuma mũthenya wa ũmũthĩ, na kuma mũthenya wa ũmũthĩ ndoimbũra nĩ ndahonoka rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Caria harĩa harĩ na kĩgongona kĩrarutanwo ũhoro wa ma, harĩa hatarĩ na sarakasi, harĩa ũngĩrutwo kiugo kinye matu-inĩ. Nĩ kũkũngĩ tiga Theophilus Church o ĩrĩa gũkuhĩrĩirie na Ngai akũrathime. Amen. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera. Nĩ tũkũhoya na nĩ njũĩ Ngai nĩ gũtuĩka maũndũ mega na mũtugi. Ke tũhoye. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtia na twagũcokeria ngatho wa mũthingu. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha mũthamaki mwega. Thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku wa magegania mũthamaki mwega. Nĩ wakorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova, na nĩ watũtongoria na watwĩra ũrĩa ũkwenda tũhote kũigua ona kũmenya mũthamaki wa thamaki. Ndahoya kiugo gĩkĩ mwathani Ngai wa matu-inĩ ũtũteithie gũgĩkĩra into practice mũthamaki wa thamaki, tũkũigua tu mwathani Ngai, tũkĩigua na tũkĩathĩkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ona arĩa mwathani maigua kiugo gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, twagũtia na twakwambararia na twagũcokeria ngatho mũthamaki wa thamaki. Thengiũ nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha mwathani Ngai witũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa arĩa wahonokia mũthamaki wa thamaki, mareithie mwathani Ngai no mahe hinya mũthamaki wa thamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtia na ndagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mũtwĩroreri guothe atwĩrorera mwathani. Mũrathime harĩa hothe arĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũthamaki wa thamaki. Ndoha mawĩra mothe ma daimono, mawĩra mothe ma shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ndohorithia hinya wa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki wa thamaki, we nĩwe Ngai mwene hinya wothe na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mũthamaki wa thamaki. Twagũtia na twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Ngai witũ. Thengiũ nĩ ũndũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV mwathani, twakĩambararia na kũrĩ we mwathani Ngai wa matu-inĩ. Ndoha mawĩra mothe ma shaitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ndohorithia hinya waku na ũtorania waku thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndaria kĩrathimo igũrũ ya Theophilus Church na atungatĩri othe, ona arĩa mararĩithia mwathani, marathime no meke maũndũ mega na motugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndoha mawĩra mothe ma daimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na ndohorithia hinya waku igongona-inĩ ciothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndohorithia ũtorania waku mũthamaki mwega, nĩ tondũ wĩ Ngai wĩ mwĩhokeku na gũtirĩ ũndũ ũkũremaga mwathani Ngai wa matu-inĩ. Twagũtia na twagũcokeria ngatho na twakwambararia Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani. Thengiũ nĩ ũndũ wa Bishop John Gĩthire na Bishop Rachel Wangari mwathani. Ndamambararia na kũrĩ we mũthamaki mwega, ngĩmetĩria hinya na ũũgĩ waku kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki
ngai wa matu-inĩ wĩra-inĩ ũyũ mahete mũthamaki mwega mamenyere magitĩre no mareithie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo magitĩre no gitĩri wa matu-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ tondũ wa wĩhokeku waku nĩ tondũ wa ũtugi waku mwathani ngai wa matu-inĩ twakwĩrekereria mothe mwathani ngai ona arĩa mararuta wĩra thĩinĩ wa Theophilus TV marathime ngai rathima ũrĩa othe matwĩrorera meke maũndũ mega na motugi mũthamaki mwega nĩ tondũ wa tha ciaku twagũtĩa na twakwambararia na twakwĩnyihĩria mũthamaki mwega nginya rĩrĩa rĩngĩ mwathani tũkuonana tabarĩra-inĩ ĩno ya thigari cia Jehova tũikarie no tũrĩithie no tũthamakĩre nĩ tondũ wa wĩhokeku waku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho amen ngai amũrathime mũno makĩria na ngai amwĩke wega ngai amwaramĩrie mĩhaka nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku nginya rĩrĩa rĩngĩ tũkuonana tutima na pastor na Bishop Dan wa Naikuru county no nĩ njũĩ ngai nĩ arathi na mbere na kũmwĩka maũndũ mega na nĩ njũĩ nĩ tũkonana kwa hinya wa ngai tabarĩra ĩyo ĩngĩ ngai agũikarie ngai agũtũrie gwake mwamũkĩre hinya wa ngai hinya wa ũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa ngai. God bless you and do you good. Amen.